matuko Timuru turi ho ona cia thirakara niguo kwiragwo no tutikire na uru. Yes. Mwaka mweru wa kwambiriria ate turugite o wega. Of course mathina ma burudi ni maingi ukira mwaka ucio ungi urathirire tondu economy tightly no nginya na ithu twafeel no kuga andu makiuga we ndwagire no korwo kenegena. If it doesn't work at one level it doesn't work at the other level. Right. No ngai ndakire mwega tondu kuria matana wona no ni ndina gikeno tondu ndi mwaka-ini mweru. Yes. Tukorwo twina hope ni gukwagira na maundu ni gukwagira tondu ungerora program ira TV irari andu aria makoragwo na guku kianda makendia indo ri maraiga December indo iria mendirie December yothe ni ikuona iria marendetie wiki ino imwe uguo ni ta kuga there is hope. Yes, there is hope. Not kuga ati jeshi negan. Asa. Those are two different issues. Na no ikwenderorwo. Ikwenderorwo muno. At one time ni urona ta jeshi eguthie kene biu. No tunginyita perspective ya maundu no ria mahana ri itutige matuhuhu nikio tugu ndirakwira andu matige gutukania maundu. Taru andu maranegena ni kahua makanegena ni macani makanegena ni mbembe. Minister wa Girigasa ni kiujuri. You understand what I'm saying? Na thirikari cia ruraya jogu ni cioyaga subsidy ikahe farmers. Kile kigiria thirikari ino ya Ruto na Uhuru farmer subsidy ri maranegena riu ni iria kai thirikari itangia mbia ciayo kugera he budget committee ya bunge ire togoretio ni Mheshimiwa Icung'wa mathie moiria riothe ria bururi magure kuria magatwara ni uhoro wao ni subsidy ya murimi. That is what happens in America. Irio iria cistowetwo America ni iria ciothe thirikari icwopite kuma gwi farmers. Tugutura tunegendaga nginya ri riu we urenda Uhuru ageke atia kahua miwani no gwathire horo wa igwa makaheo bia kahua ni turahirwo mbeca cio bilioni 3 tutigigana. We must improve the marketing process ya kahua no horo cio ndungirutirwo na guku nja. Thirikari minister wa finance atwaraga proposal yake bunge mbeca hitukagio ni bunge ona ici maroiga cikombo tugacoka kurihana ndio tukarihana ki no bunge wera hitukia. Ni mubunge uri gutwarite mswada bunge wa guthondeka urimi. Ni mubunge uri gutwarite mswada bunge mahituki ati jeshi eheo mbeca na eheo na 5%. Ni mubunge uri gutwarite proposal vegi citige gucharge interest over 5% tiga mswada ura na Jomo. If we don't allow people to do what they're supposed to do gutiri hindi tukoimira. Riu inegene ri haha Central Kenya ritahana take na ndungemenya niki gikuo na wa marora magayukanite maita maigana ani ngwenda gukwira haha ndire wa kurubwo na imwe na nie ndire wa gukuo ta mubara no ginya tutahane mai ciande tucire biu ginya tuiguane tondu kiria kiratuma gukorwo no guku gwitu kwina horo ri kari kigikuo ni we niki gikuo no wingi wa kura. Yes. Riu andu maraiga tutire thura ku tutikahuthiragwo ndiroigire ira rekei twaranirie tutikana huthirwo ringi. Your community. Let's think a little bit. Think before you talk. Why is it that we have so many issues in our region? Why are there no politics in other regions? Why is brother turning against brother? Twagiro ni gukorwo tukiyuria kuria turorete niku tutangatangite twathie ku ni ngiuga twicirie narua tondu kahinda niko gatari tumenye kihinda giguka ri tugakorwo tutigitwo tuhana atia twagiro ni gukorwo tukiuria niki tungikira ta katiba-ini ta riu gigutu safeguard auna gigoka president yuriku ati tutigakorwo tuikarite uru ona kungigoka u tutigakorwo tuikarite uru uingi witu. We must use those numbers. Wabere ni ku make sure ati kura ina bata. Mubunge wa Ruiru na kura 200,000, Injare na kura 20 na maikagia kura ndomwe. Tukamenya atia riria tugeteithia. Kiu nikio kiuria kiria gumoria kio muthe na ndimoragia kiuria o muthenya. Tugaga murega kirwo. Ndarega ketu. Riu tuhibanirio narua na gutengerio nigu tutige gwiciria. Twina thina na nithwe twina thirikari. Twina thina na nithwe twambiririe wiyathi.
twina thina na nithu turai na thirikari ya Kibaki miaka 10 kai tutangibanga tuhuthire namba icio tondu kigina kia bururi kigayagirwo bunge Exactly. no anyita na bunge kura ya mubunge igana-ine na uria ungi uria ndirageria kuga hau ni atiriri Njogu kura ya bunge iheo kura iria cie gicagi na ngaruta ngerekano ya Ruiru kwina andu aikia kura 100,000 na kwina ga county kangi na ha Rugongo kena andu 20,000 riu mathie kuvotu kuria mbeca igutwarwo ri uyu wa 20,000 no uyu wa Ruiru maraikia kura undu umwe no riu turia humbe maitho ati kindu ta BBI kingiuka ni gia guteithia mundu fulani no waiga ithuĩ ni turenda Uhuru athie na mbere ni ha ndirari uhoro wa Uhuru ndirari uhoro wa Ruto indi turoiga ati andu aya ni amwe matuhoire kura me hamwe na we wari ho ona ni withite ndari hau kabisa ngari ni moimagira ha Rugongo mari eri niki giki kironekire kuratuika riu no tuge ehe baraici irakuo ri irakithio ni uyu baraici ingi itarakwo ri uyu no tarakithia kai tuhana atia Njogu ni ha niki gia tutonyire ukona andu magite na ururu marumanire mayurite mitandao-ini guti undu ngimekaga no kwaria uhoro wa ehe 2022 yakinyire ri turegire githurano muthenya ungi no nginya tuthie na mbere na kwaria uhoro wa githurano ni gikurehe kabici kana mboga metha iguru ni muthenya uriku tukaria uhoro wa jeshi ino igicagi yothe ri magekwo atia tugutire wira meterire tukaheo wira 22 ukoimako we will never be given again like manna from heaven. It is not going to happen. It's not going to happen. Guria Mheshimiwa Kabogo ni ati ndeto ino e Central Kenya na nithu tunegenete muno na no ithu turakaya ni macani na iria na kahua na maundu maria mangi na kabici citu na waru ciana guku mwena wa Nyandarua thina hasa niki kiraturia niki githiete na mbere niki atongoria itu ni gwitikira thina wa mbere na bemwe ni gwitikira kuhuthirwo no riu turahuthirwo ta pound cia bara ati no abunge arona magithiruruka makinegena ri ni wira uriku marutite mundu gwake ndurona mwetukionio cioro uria ihana tikuga gwito na kuone ndironire gwito na kwena mathina mau no those are the things that they should be concentrating on nduthie gwaku karutire wira kuo nduthie bunge ogetire mswada ukoigaga nini ndekirire mswada bunge no ndiathikiririo president ndaikaraga bunge DP ndaikaraga bunge maikaraga wabici they are the executive na nikio ndoiga matige gutigithonaro na ni uraigwa ngiuga atiriri if they succeed together taru Murang'a ni hahatekiritwo rami you understand what I'm saying kabisa Nyeri ni hahatari rami ikiritwo no na gutikire mundu rutite mbeca ciake muhuko ni thirikari ino ikuo na thirikari ino ina shortcomings tondu mwananchi wa kawaida ndai na kindu muhuko ndai na kindu na hanini ni mubango ri kumena guo wa gutwara mbeca cia biashara hari anake ithu twekirire mubango ucio Kiambu tugekira kindu gitagwo biashara fund no twarite mswada bunge biashara fund anake maheo mbeca at a subsidy of 4% no twarite no riu turenda kwirwo ihi ni tugoka guteithio my friend utakanywereire Njogu ndamenyaga kerita yes na ni ndio ndoiga ndire mwena tegemete ndiramera na no aigwire kiuga mathiko-ini kuria Murang'a president aikarite hau deputy aikarite ngimera andu aria mangihoreria mubiro wa siasa ri ni andu aigana ni uyu tingana ndanoka guku na ndirahoya goke niguo ndimwire akiguaga uria ungi ni uyu wikarite haha maturize bole ya siasa tutige siasa twambe turutire andu wira tugwituro githurano koguo twetereire 22 twaria gia 22 gia kinya tukambiria kwaria 27 tugacoka kwaria uria we family yaku ikahota guthomithia ciana uria makona gwa guikara tondu twaheirwo wiathi for 3 very important issues tufukuze umasikini ujinga na tujimudu kana tiguo maundu mau magakinyanira ri niri mugikuya akamenya kura yake niri bata na ndiroigire tunginyitana Njogu tuikare hamwe gutire mundu tutangira kiria turenda tukwambiriria because our numbers eta turi riu turaria andu mabe mahure briki ni ugaikia kura kuri ukenda hindi iyo ni ukamenya uri ugaikia kura ni undu wa maundu maria ugakorwo ui no tutana kinya hau ri niki tungigetha turu tutingigetha tutekuhanda ndungihanda waru ukagetha nduma hapana riu tuhande haha
haha hena kamweke karero ati no gucenjio gutwike kiri tutiambe twikire our numbers wathi Lamu twikuo wathi Githumo ni ithu ahuri biashara wathi kuria kungi twikuo niri namba ici cingihuthika gututeithia. That is my question. No ri ureciria ati gwatonya andu mwaka wa 22 we ugakorwo we minister wa Girigasha uria ungi agakorwo minister wake acio magateithia tumia ona ciana ciao gutiri hindi andu acio magateithia ruriri ati urariria ruriri we ndikabogo muroria ni amekuo nike tukiri kuo tutiarie riu reke njarie tondu nie njaragia njogu ndu gacoka kuoneka ngari ugacoka kuoneka nderire ruto tene tutigakuhe giti ni gukwirira ni wira uria mukaruta murarekanirie ri no twirite ni murekanitie tondu we wathi ugaga my boss uria ungi ndari aiga niki kiratuma ithue nyauthi guku muhuthirwo ta topons kuga andu ni marekanitie ungithie nyiri ati ukoiga ehe mubako ria mwega wa barabara ri uyu no urabanga mubako ria utarabanga ura umiza inchire ni uyu. Succeed, we will take you to the next level. Uria muigire Jubilee ni guthii na mbere. You fail, we will take you home, both of you. Yes. Na toponi twanyu tuothe. Na jorie uhoro wegi ndeto na iria ituthukitie mitwe, especially ithue Agikuyu, na iria ona urathii kugeria kuiguithia mundu agagukirira na ni raririo nginya mwena wa Nyeri covenant na kiriko kiria kiaigirwo kiho ona ningi uthiaga ukario kerwo wewe nginya riu kiuria gakwa njoguri tungibanga nawe tukanywa muma wa guthukia ri must I keep that covenant? Gutiri kindu gita paririyagwo ona ngihanda irio ni guthia kurimirwo tumagira irio niki kuruta ria niguo ria utige kuria nutrients iria cietirini irio ni mumea bebe kana mboco iria uhandite turarega gupariria maundu mau na mathina maria twina moneke tungithie na thina na kanua kau twina ko tugikinya 22 jeshi gakorwo na gikeno kiriku niki monete gigatuteithia oro rimwe gukunuke maciara mega muno mwaka wa 22 gitangikunuka riu tutinyitane twire thirikari ino we Ruto na we Uhuru githe mutiatigia miaka ino maundu maria turenda ni mara. Show me. You know, I tell my wife, Jogu jira mtumia kwa, don't tell me you love me. Show me. Katutagira thirikari ru miaka ino itigarite 3. Tia igutubanga na hatene mugatwikira ni riu. Ni riu. We icungwa thie Gikuyu uma na program ya gututeithia. We gatondu thie program ni ya gututeithia. Twara imiswada bunge muthondeke kahua oro riu. Besa ni kuyura iyo. Andu ari matiaragio horo wa wici. Mundu athi kuguthukirwo aratengerio tondu ni wa murengo fulani. Dona Gideon ni aroragio ciuria ira. Ni murata wakwa na no wa murengo hihi uyu wakieleweke. Atengerio muno ginya korwo na mbeca cio arute. Na guthu igoti ni utandu ari angi na ni murata wakwa. This thing has no friends. Mbeca cio ciothe ciurite mutangatange ko twina guo. Korwo mbeca cio 900 billion ciekirwo kahua-ini na urimi gutigikorwo na uhoro cio ringi. Iria ni rindagwo ni ciana thukuru moini aheaga ciana thukuru iria nema. Thirikari ino kire kingigiria igure iria na ciringi 42 kwi murimi etware thukuru ati ciana iheo igie na health njagari niki no uhoro cio ngiuma kutangikirwo budget ni ya thirikari. Corona kundu kungi waru iraheo ngurwe. You understand? Ni mubango ri kuthirikari naguo wa guteithia arimi acio murenda gukana banga 22 kareke gigoka kuo na no wakwira we ugakorwo ku. You know that thing is hurting. It is hurting. We are only 2 years into government na tutiraria uria mundu agiteithika. Murimi wa ngukuri akona besari. You understand? Murimi wa iria ri arekera ciringi 28 kuruta kilo ya iria ucoke umwe ciringi 27. No mukigu haha riu. No waigwa tukiaria everything is centered. No horo wa 22 no horo wa ni twarire Ruto mwamwirire nao gike kari gya gutiganirwo gitio thi gwi public na public tike kuyu. No, it is the whole republic. Inegene riu ritiri Kilifi, inegene riu ritiri Kware, ritiri Githumo ri haha itu. Why? Ni gwitikira kugayanio
Yes. Na niĩ ndiroiga ũguo atĩ ndĩna wendi wa gũteithia president. I have no agenda. I am not speaking on his behalf. I am speaking on behalf of very many people who are quiet. Ũhoro nĩ ũtũnogetie wa gũtũtindagia siasa-inĩ. Mwathi gũthika mũtumia wĩna mĩaka mĩingĩ mũtingĩigua thoni ona no siasa theri kuma kĩambĩrĩria nginya mũthia. Kuma haha na nĩ njugaga kaingĩ tigai siasa cia kanitha na cia mathiko. Rĩu tũtũkĩtie andũ arĩa matunirie siasa icio cia mathiko na gũkũrũgũrũ. Nĩ ithuĩ rĩu tũramahota na siasa. No ũigue andũ magĩciria kaya andũ marenda andũ makue. Nĩguo magagĩka atĩa? Nĩ ũrona ta thĩna ũrĩa wothe ũrehetwo thĩinĩ wa Central Kenya nĩ ũndũ wa ngeithi ici na gũkoneka nĩ twaprogramirwo bara na Raila Odinga na rĩrĩa tũkuona Raila Odinga nĩ arehwo hakuhĩ tũkona nĩwe kwĩragwo thũrĩ tikwenderio nginya Raila kwĩragwo thũrĩ ũragũra ũtware ku nĩkĩ Raila arendia kwĩragwo thũ yenda kũigwo haku ũmenyage ũrĩa ĩrakũbangĩra ahũria biacara arĩa mararĩ maguo nĩ kũhũra biacara tene Nairobi ire mararĩ maguo nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio na mũndũ ũcio njugaga atige gũtekwo lightly mũndũ wĩna kura milioni 6.7 harĩ na tũrĩte tũigĩte twĩ magũrũ twĩ cemba rĩu tondũ ndarĩ hau rĩ tũtitake opportunity no ya kũ make sure ũhoro ndũkuoneka rĩngĩ na nĩkĩo igwĩre ngiuga haha nĩ ũndũ wa suspicion korwo niĩ ndorio ingiuga mheshimiwa Raila Odinga na mheshimiwa Uhuru Kenyatta matuĩke a kũiguithania bũrũri na matikanarũgame ona ũyũ no waiga no nginya karũgama no waiga bũrũri ũyũ ndũngĩthiĩ na mbere ũtangĩkorwo na andũ acio atatũ ũguo nĩguo mũbango atĩ mĩbango ya Ngai ti ya mũndũ man has many plans but the purpose of God takes the day andũ matige gwĩtwenĩte na kĩrĩko na Ngai atĩ agakorwo kũ bũrũri mũcukasuko na nĩguo icima we thrive and celebrate thieves. Auditor General koiga milioni 900 nĩ irorire tugatheka tugakira ũhoro ũcio gathira NYS ũhoro ũcio gathira we celebrate thieves tugacoka tumĩrĩre kũ no ũranegena Central Kenya nĩ mbeca iria ciyĩtwo na niĩ ndiroiga Njoroge kana Njogu nĩ mũici no turani turia tuhitukagia mbeca icio they are Kenyans matitwire mbeca cia thire akaunti-inĩ yao kai kũrũmĩrĩra mbia karĩ wĩra mũnene atĩa Njogu kurendirwo damu itũ nĩ kĩrekire haha rĩu tũtige kwaria ũhoro wa kimerere nenge itũ haha nĩ kĩrekire nĩkĩ kĩragiria matwĩre icio nĩcio ciũria iria tũngĩroria Uhuru ti kũmũria ũhoro wa handshake na ngathia itangĩtũteithia mũtirĩ mũndũ ũngĩhe kura na tribe yake and time will come we'll only have two parties in this republic parties of issues not of tribes rĩu nĩ ũraiguire ndambĩria kweria andũ na Gĩkũyũ mambia gũtuĩka atĩ Kabogo no atuĩka tribal. Let me tell you, before I become a Kenyan I am a Kikuyu. Exactly. Na rĩrĩa gwacemanio cultural cia Gĩthii cultural cia Jaruo gũtirĩ mũndũ waragia no ithuĩ twambĩria kwaria andũ makambũrũrũka nĩ gũtwĩtigĩra kai tutangĩhũthĩra hinya ũcio twĩnaguo na hakiri atĩ tũtikahũthĩrwo rĩngĩ na ndĩroria ira hĩndĩ ya Jomo nĩ twateithĩkire hĩndĩ ya Kibaki twateithĩkire nginya ha hĩndĩ ya Moi twateithĩkire nginya ha ũyũ mũracaria agatũteithia nginya ha tũtibange rĩu mũndũ akĩria kuka it does not matter who is president tũngĩkĩra mikakati twĩkĩre mikakati atĩ gũtirĩ mũndũ ũkoya gĩtĩ oke atũnyarire waigwĩka ta ũrenda kwaria ũhoro wĩgiĩ Gĩkũyũ gĩcirie na gĩikare thĩ gĩcire he vocabulary ĩrarehirwo ĩtagwo tũkonia na our friend nĩ mũrata witũ Mũigai wa Njoroge nĩ mũndũ wothe ũrakuhĩrĩria mũtongoria wa bũrũri kana kwarĩria mũtongoria wa bũrũri nĩ Gakonia rĩu to niĩ ndigĩkuhĩrĩirie tũtironana to ndire wabicire niĩ ndatuĩkaga Gakonia nĩkĩ aya marathiũrũrũka na gũtirĩ ũndũ ũngĩ mekaga matũraga ndege-inĩ one tũkonia manaruta kũ mbeca 200,000 kũruta o Sunday kanitha na mũcara nĩ 800,000 mararega gwĩtwo tũkonia nĩkĩ nĩkĩ tũtige kũgayũkania andũ aitũ yes thiĩ ũkaheane ng'ano na kĩheo kĩrĩa wĩ nakĩo no ũheane ng'ano itekũmislead Mũgĩkũyũ tũrĩ aingĩ mũno my friend tũrĩ aingĩ ajabu
no andu matirenda kuririkana wingi witu makoria ati kuma tene riu turega gukorwo tuteithikite kai tugute marenda tutule na thina tutiri twateithika ni moke haha twambe tumere hindi ingi kura guikio bunge no nginya kura irugamirirwo ni iria igicagi no ni kuma hau ni twamahota bunge matiretikira gutindika ndeto na wega ni atirira ke go example ungithie warie uhoro wigie one man one vote ona ndungĩiguĩka wega makiria andu aria mangira propel uhoro ucio ri one man one vote nĩa cost wathie Mombasa concentration of people is high nema wathie Githumo concentration of people is high wathie Naikuru taguo Meru taguo Kiambu taguo koguo one man one vote ti amugikuwe wiki no mbeca iragayo kuringana na ngamira niki iragayo kuringana na eka niki huduma kwa jamii ni andu ti mifugo no ngithie kugweta hau one man one vote ukuigwa wabururukirwo na turabururukirwo ni andu aria ingi ni aria nini yes does it mean that andu acio ni metagwo marginalized kuma tene so you cause marginalization on our side so that you can equalize old marginalization keri mbeca ici ciothe ciumaga ku ciumaga mihuko ya andu ta taxes nema andu aria marutite tax aingi muno nĩa ti Nairobi na Kiambu na Mombasa na Githumo na you know the centers why don't we have a formula ya gucokia mbeca icio imwe gicagi kuria ciumite ni uranyita umuthi kana ira ndironia ngatheti yandikitwo Njogu ati thirikari ni renda kuoya 3% etagwo turnover tax gwire Njogu ucio riu ni mubiro ria gukorwo ugithirurukio Uhuru ni enda kunina andu ake and you know the primary reason for kugia MP gitumi kia mbere is to safeguard against taxation without representation na Gikuyu uguo ni kuga atia tutigatocwo magoti tutari arugamirire right aria maturugamirire magoti ni nĩa tikuria ti Cong'wa ti King'ara Ruiru ti Wambugu Nyeri nyamu ino githie gwikirwo niki mareka what are they doing nini mari he proposal ya gutinia taxes ya Mukenya tondu Mukenya igirirwo mugongo na riu ndirari horo wa Mugikuyu Mukenya generally aigirirwo mugongo ikunia ria taxes kaya riu andu aria ihingeire vegi makioyaga mbeca ciao including andu nie magonie na gutire mubunge uri rathi gutwara proposal bunge mambe marugamio horo wa KRA kuyoera mbeca you know what they say they assess you pay before you go and complain no cio no watho wekirirwo bunge ongikayaga 2007 riu watho cio niguo raturia umuthi ni nie rucio niwe riu achuzi aria me karati na thoko marute 3% either thondekete faida kana ndathondeka it does not matter kana hathara yes na kubavu ici no gutinda igithiruruka sorry that is not eso ti palatable ti language ya rere yeah TV no ni horo we naruo mundu gwitwo yes it's very painful gutire mubunge wa Nairobi waritie akoiga tigai kuoya tige ni mukoni na andu ni urona nduka ira advertisewo ira ndironire TV ni ati central business stall available free rent 2 months ni uranyita ati uretirwo stall CBD no kerwo ndukuri ha rent mieri igana uguo ni iria ciarihagirwo goodwill mundu ucio we kuu no ni ro twaraga mbeca Murang'a kuu riu kurahuranirwo kiria mariaga kiuma Nairobi no uria we Nairobi wao anyitetwo ha riu marenda twire Uhuru eke atia Uhuru atwaragirwo gusaina kiria mahitukitie haha gutiri hindi gukoragwo na budget ya thirikari ithia ku implementation ka kuruta wira itagerete bunge ni urona ta county ici ingi tigana na cia Mugikuyu ici ingi ni ciathire wira-ini
cia gwitå tondå twaragia å horo wa macani na å horo wa kahua na iria ciothe na nä devolved functions må gä kå yå nä eheririe maå ndå mothe nginya kaunti-inä nginya gavana-inä agä arorete harä ngathäti rä 3/4 ya siasa ngathäti ikoragwo ikiaria horo wa Central Kenya. Exactly. Tarä u haha ndona handäkĩtwo Ruto makes inroads kana kĩndũ ta kĩu. Korerwo DP Ruto shows his might and influence in Central region. Rĩu nĩ tũkarĩa maitĩ ho. You understand? What is our benefit? No, I get it. And let me declare, the guy is my friend. Tiete niĩ ndĩ no thuna mũndũ gwĩtwo DP. Niĩ ngaikiria kura 22 mũndũ ũrĩa ũgakorwo convinced that this is the right person to save us from all these problems that we have. Na mũndũ ũcio ndingĩmuona ũmũthĩ na gĩko kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Kũu kũngĩ Gĩthumo rĩ gũtirĩ na thĩna. Gĩthii gũtirĩ na thĩna. Mena thĩna waigua na maũndũ marĩa mangĩ, they are concentrating as a block gũthondeka maũndũ mao. Gũtirĩ mũndũ moragia. Twathondeka block haha rĩ tondũ twathondekeire Nyeri. Nĩ rĩa take off. Nĩkĩ kĩragiria tũyũranie karĩ kĩgi gũkũ gwitũ. Thahabu ĩyũrĩte gũkũ na nĩ wĩingĩ witũ. Katũtangĩnyitana ũrĩa ũrenda gũka gũtonya rĩ oke tũcire. Na ndakũhe challenge ndakwĩra atĩrĩrĩ mere yũmũthĩ. Tondũ nĩ mũrenda kura citũ atĩ nĩguo mũgacoka kuoya gĩtĩ-rĩ kamũtangĩamba gũtuonia mĩaka ĩno yatigara ĩtatũ nĩ kaũndũ karĩkũ mũgũtũnengera. Na no igue nginya andũ gatũndũ makĩnegena. Na Rami Mũrang'a cia Kĩambu cia tũkaneo Rami cia Kĩambu-rĩ kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũngĩrũria. Thibitarĩ cikaheo budget yacio-rĩ from the national cake. Nĩrĩ gũgatuĩka nĩ kwagĩa mswada mbeca iria ciothe irathiĩ county 10% inĩo jeshi ĩkahũre biacara tondũ gũtirĩ wĩra. Ũhoro ũcio ũkahĩtũkio nũ ũtangĩhĩtũkio mbunge. Rĩu mareciria tũgakirwo ũguo nginya 22 tũtigũgĩkua njogu gatagatĩ ka rĩu na 22. Na waigua Kabogo akiuga makoiga nĩ gũtũrĩrĩria nĩ gĩtonga itagĩtongete nĩ mũnyaka. Jasho ndugu yangu na baraka ya Mwenyezi Mungu. Not all people will be lucky. But we can have the basis of a nation that has a middle economy. Ti andũ othe atogu na ti andũ othe athĩni. Tũgakinya hau na maũndũ marĩa twĩ namo. No thĩna nao ambunge mendaga gũkiuga ũrĩa raia ĩrenda na raia nĩ ĩrakenio mũno. Raia ĩrenda atĩa? There are two things. Tũkiuga Gĩkũyũ which way forward. Jogu, there are two things. Na tũrĩ athomu tũtige kũhĩngĩcwo. Nĩ kũrĩ raia ya Facebook na ya social media na nĩ kũrĩ maitũ ũrĩa wĩ gĩcagi. Yes. Maitũ ũcio wĩ gĩcagi arenda kũhe ciana gĩa kũrĩa. Ona ndoĩ mtandao nĩ kuga atĩa. Ndoĩ, she has no idea. Na ũngĩrora arĩa maratũra manegenaga they are the same people. Tondũ ndĩronire ira ndambĩrĩria kuga nĩ ndĩaragio mũthenya. Tũmũndũ tũrĩa tũtindaga tũkĩrehe thĩna hĩndĩ ciothe na irumi maiyũrĩte hau. I don't give a damn what they think. They can tweet what they want to tweet. No rĩu haha ĩno tũraria nayo ĩno ti social media. Aca ĩno ĩ gĩcagi. Rũciũ ndĩ Kameme na Inoro no tũnginya twarie na arĩa me gĩcagi. Tũmere rũgamai ĩtiai kĩrĩa gĩkĩanyu rĩu. Mũthamaki nĩ ũmwe witũ. Tũtige kwĩrwo nĩ mũthamaki wa bũrũri wothe mbere nĩ wa Kĩambu. Yes, angĩgacoka gũtuĩka wa handũ hangĩ nĩ tũmwĩtie kĩrĩa tũrenda rĩu. Na twĩre o mũnini wake na matindaga nao cokai mbunge mũthiĩ mũgatwĩtĩria gĩkĩ nĩkĩo tũrenda. Nĩguo tũmenye biũ mũkoragwo mũgĩtwĩciria. Rĩu topic ĩrĩa nene mũno nĩ Miguna ũrĩa agirĩtio gũka. You know, mathĩna ma Miguna nĩ mathĩna ma Miguna. Akinyire thĩna-inĩ ũcio nĩ thĩna wake nĩ adili naguo. Ucio ndũrĩ handũ ũrokĩra no rĩu nĩyo topic ĩrĩa andũ aya maratindire nayo ira. Nĩ kuonerwo aronerwo agĩthiĩ Mwarĩku. I am not boarding Mwarĩku. They want to trivialize everything. Ĩtuĩke tarĩ mwena ũmwe wa thirikari. Ũraruta wĩra ũrĩa ũngĩ ndũraruta wĩra. Yellow card same, red card same, white card to continue same together. Kana marekanie rĩu matwĩre nĩ twarekanirie na twarekanĩirie gĩkĩ. Tũtige gũtinda tũgĩthakĩrwo gatenethi tũtaramenya nĩ gatũ. We nĩ wonaga ta me hamwe? No, niĩ ndirĩ mũndũ mũkĩgu njogu. From the signs they are not.
magikoro hamwe atia my boss, my brother. Alafu ugacoka guthi gwika maundu matangekenia your boss. Niranyitira ndoiga your boss athi igetiga isiasa ni twamba iturutira andu wira tukarugama no ngikoro twi hamwe no rira mate kuiguana it is maybe better for us and so we will get the services that we want na tukahora inegene na tukwenda. To me it doesn't matter as long as we are getting services. Niranyitira ndoiga twabiria kwaria horo ate hihi twithire tukari hari thire wa Odinga no waricire ndiramutetere mukuo na nie ndoigire korwo bururi uyu ni uri munyaka ni munyaka wa mundu ucio gukanaga utongoria. I have no regrets of saying that. No ndoiga ate githe ndoigire Kenyatta no independence without Kenyatta. Yes, aria maroiga no progress without Ruto. Fine, that is their feel na nikio freedom of expression tuhetwo no de tuhetwo ate freedom yakwa igirirerie we ukorwo na freedom. You understand what I'm saying? Twajiha turoreku twiki atia ni ndera andu aitu atiriri twambe tucokanirire turani atiriri kiria tukenda kugetha hindi yo ri tuhande riu. You understand? Atu na gugigoka thirikari yao ya kana yao tugakorwo twi sawa. No ndera uru no ngandiga ndukathure Ruto no ngandiga ndukathure Raila. No, I am not interested. Umuthi no gathurwo interest yakwa andu makoima mungethori niri mundu agathoma age degree no ne wira kana ahote kweji mundu hindi wega kinyari riu twaranegena na nithu twina thirikari irira tutagakorwo nayo twaguthwa ha miaka 24 proper na nie ndirari mundu mugima mundu rathukuma miaka 24 kiria giatumire tukorwo turia gutheri ni policies icio ciekuo policy tungithondeka ati ona okau ona ukano gutiri hindi tukaria thina ndirahitiria hani kwari oguo ukona riu angi mesetete ni kingpin ni ndu jogu mutongoria na koigi wa Gikuyu acaguragirwo ku akorwo ni kumarenda tucagurane matietie githurano gia kingpin itire gieko na Uhuru ti guthurwo ndona gwitio githurano kia Jubilee akorwo mwina thina munene ri na nie ndirauga mona the oraroiga horo ikanua no akorwo mwina thina munene ta kiama ri eto nie ndoimire kiama kiu ni gutugia mutithie mwitane githurano muikia ria mutarenda nja niguo mukamenya kanyoni wa ngethe wekire kuri tondu amwangi wa iria na CRP ndegwa yake service party TSP ni president wa independence tondu tutire twagarura no kiama ni bathi it's just a vehicle. The ideology should be in our heads no kiama ni taru nduracemania ira na arimi anguku manjira ma thogora wa kurithia itumbĩ rimwe it is more than 30 shillings bei ya itumbi. Wata kuigwa mundu ena nguku 2,000 wicirie ena 2,000 times that ito ucio niguo kwendia no agigacitua matumbi ni thina we utahana thina kire kingigiria twadress uhoro ucio oro riu niki why kire kingigiria twikire hinya ati thirikari cia county ciheo mbeca kuringana na wingi wa andu na mutiko ige tutigatware tuo to ni kuiywo twikire mikakati ya kugiria ciyo tuthondeke tumagoti ta turia twi Rwanda waiya mbeca korwo ni waititu ugatwara igoti ni hau Kiambu athuri magacira ukaguthwo korokoroka niki kingigiria tucenjie watho muthi ati wona mbunge agakuruta wira wake cio wa signature cia verify ni shirika ire rugamirire ithurano mugathie githurano andu maambirie gutwika accountable to the people no gutire uhoro ucio matiraria ni 22 no wakwira kuri wakorwo we nducokagirie Ngai ngatho wa gukira rucini moyo ni uheanaga riu wewe na guarantee ni ugakorwo ho uhurane urutete ni ndiramona makihurana makirumanaga ngari wandu aya niki kironekire tamu ino gitari ho tamu wengi
Ngai ndagĩtũteithie tukire rũciũ tukore 22 tugithurane horo uthire to concentrate na gwaka bũrũri twakĩrĩkia ũhoro ũcio wĩna bata mũno na andũ arĩa marĩga wĩna batarĩ nĩa marandĩkwo nginya ngathĩti-inĩ the brigade aregani na arũmĩrĩri ũcio ndiguo cira ũrĩa twĩnaguo nĩ tũtige cira ũcio nĩ moke matũhe cira ũcio magĩtũrutĩra wĩra kana tiguo haha haitũ nĩwona ũrĩa twagũthana na wĩra mĩaka 4 na mĩeri 3 twaruta wĩra ũtahana wĩra tũiga maitho thĩ ta mbarathi thibitarĩ ciagĩra ũmũthĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na niĩ ndiaragia cia Kiambu no sometimes it pains me so much nginya ngarigwo ngiraga nĩkĩ rĩu nĩ thogothogo Waititu ndarĩ kuo maũndũ matira atarĩ kuo mũndũ angĩkua kũngĩthiĩ atĩa ĩto gũtikĩrĩ ũtagakua kĩrĩa kĩragĩria wĩra ũrutwo na mbere ũthiĩ na mbere wega nĩkĩ rĩu why is it that we cannot get services na magĩka campaign marĩ hamwe marĩ acio united for Kiambu nĩkĩ yekire niĩ ndakĩehera tondũ niĩ ndarĩ thĩna rĩ nĩ ũkũririkanagĩrwo no this is a simple criminal Kabogo is a simple criminal agĩrwo nĩ gũkorwo njera no wĩna cira wa gũthiĩ njera rĩu ndĩnaguo niĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩoya mathigĩ rĩu tũrutĩrwo wĩra no niĩ ũcio nditongoria I moved on yes no andũ matige kuga Kabogo hĩndĩ ciothe Kabogo then what rĩu cira wa 22 no ũteithie Kiambu kwĩhana arabu nĩkĩ tũrarĩrĩria 22 tũtararĩrĩria Kiambu ũmũthĩ ndaiguaga ũkĩgwetwo kũndũ kũna na kũna atĩ no weherere Kiambu nĩ ũrĩ weciria gũkorwo ũgĩũka position-inĩ nene gũkĩra thĩna ũrĩa ngoragwo naguo Njogũ-rĩ niĩ ndihana ateti arĩa angĩ na nĩkĩo njugaga I'm a leader, I'm not a politician. Right. I can serve anywhere as long as it will take our communities, not Kikuyus, our country forward. Tugatiga kũrĩa thĩna, tugatiga kũheo irio hĩndĩ ya ng'aragu. Mũndũ wothe akona maĩ. I would serve anywhere in the republic ona Kirinyaga gũtirĩ handũ niĩ itangĩruta wĩra. Wĩra niĩ itaheagwo nĩ wa kwandĩkwo tondũ niĩ ndirĩ mũndũ wa kwandĩkwo. No. Niĩ ndokage rũcinĩ tene ũrahire. No, tariũ tondũ ndĩ haha rĩ, kĩrĩa kĩgirithie thiĩ biacara rĩ, gũtirĩ gĩtĩ kĩanĩrĩirwo ndĩrenda Njogu. Njũkire tũcire maũndũ ma gũkũ gwitũ. Tondũ tũracira na rũthiomi. No rĩu ke radio nĩguo kararia ke kũrĩa TV-inĩ nginya njĩtagwo kau. Na kĩrĩa kĩnatũma njĩtwo kau rĩ nĩ kwaria ũrĩa kũhana. Exactly. Yes. No ndĩrona tariũ tũngĩnyitĩte president na Ruto na minister ke na MP tũkamaiga harĩa hamwe. Tukamamũrĩka me hamwe kĩrĩa kĩragiria tuone wega. Turamũrĩka haha tukarekia harĩa. Taxes ici 3% nĩ ciao. Nĩ cia mũrengo wa Ruto kana nĩ cia mũrengo wa Uhuru. Icio nĩ MPs menacio. Nĩo maraiga tũhihinywo tangi ya tambe ya kanitha. Ndirĩ kĩndũ ingĩruta no hihinya piũ. Macoke moke ground gũtũhe matũhũhũ ma 22. Kana gũtwĩra ũrĩa Mĩguna hana. Nĩ tũgũgĩthĩnja Mĩguna. You understand what I'm saying? Maũndũ mamwe meruo Njogu. Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta angĩingĩra thĩinĩ wa Central Kenya arĩrie andũ na heane assurance. Ndĩrona ta gũgũcenjia ta gũkwagĩra. Kaya mũgiria kũingĩra. Ndoke tũthiĩ. Gũtikenagĩra gwatĩ ndokaga. Atĩ okaga mathiko. Ndĩronire Kenyatta ndagathiĩ mathiko no we Njogu na niĩ tũthiĩ. Makanitha. Kenyatta nĩ arĩa arata. Matikuaga. Aya mathiĩ mathiko nĩ kuga acio nĩ andũ ao makuĩte. You know, why do we want, you see how trivial we become. The president of the Republic of Kenya can go anywhere in the Republic. Hey, no man has a handshake. What is in the handshake? You don't really want to be in the whole report in the Tokyo harĩa bombers. Niĩ ndĩrakwĩra nĩ rehwo twambe tuge gũtirĩ mũndũ gwĩkĩrĩtĩra gĩtĩ. Namba 2 ĩrehwo tũthondeke one man one vote. Yes. Tuhingĩre hau ona tũtigekĩre kĩndũ kĩngĩ ĩcoke yũke public debate ũguo rĩu tũraria ĩcoke ikio kura. Ithuĩ aingĩ Nyeri, ithuĩ aingĩ Mombatha, ithuĩ aingĩ Gĩthumo tũmĩikĩria one man one vote. Reke ndware na andũ ao magaikie mwena ũngĩ. Na andũ aitũ makĩregete piũ ũguo
ona nä ndeto andå aitå matiregete njogu ndakwä ra kå andå maita merä gwä Facebook na andå Facebook nä iregete tondå andå acio marä hagwo matirä å ndå å ngä mekaga hingå ra thimå yaku rä u wone tå forum tå u tuothe nä ndikomentaga no nä nyonaga wone tå forum tå u tuothe they are very busy no mä ario ä yo no wanjikå no kå rä mararä magäcagi må rä mi wa iria arä o gä cagi thara-inä ndarä nyamå-inä ä yo nä å renda å njä re atä kwä handå å huru agathiä rå cio aremwo nä kwaria atä tondå andå nä må rabindwo na gä ko gä tangä tå teithia kwä ndå huru atangä athire thä ka mekanu nä å kå ririkana nä kä twagethire hä ndä ä yo kä bakä ndanaria ararutire wä ra akä rä te ki no wamuonire gä cagi agä caria å ndå nginya gakinya handå agatinde kuo må no akoiga only one wife må thamaki nä må thamaki no me må nyaka magiaga andå niä korwo nä thiä matingä ngä å gå maragia andå å kä ndirä nao ä kumä ra na kå mera å rä a matagirwo nä gwä ka kaä moi andiraga na andå atä rä u wathiä kå nyitwo wä watangatanga ndå kanyitwo I told the president, even if it is your sister and she has stolen or she's a suspect, akanyange mbao. Hatire ndoke. Ngotire moici wa murengo. Moici ne moici. Yes, mucoke gutura muri hamwe na ni muranagana mukoiga ni takataka ratagetwo. Kogwe inyuĩ nĩ mũĩ gwĩtakataka na nĩ kũrĩ kĩeleweke. So you have actually agreed that division is there and you are in government. Then you have no business being in government. Get out. Nĩũranyita? Yes. Twarĩra-inĩ haha tũhinge tũmerehe tigai porojo. Nĩkĩ tũrenda mwaka ũyũ budget igĩkwo June yatigaria mĩeri igana? Ithuĩ andũ a gũkũ tũroiga atĩrĩrĩ kahũa no nginya bei ĩthiĩ haha minimum. Thirikari the high o ũguo mwĩna thito cia maũndũ maingĩ na jeshi na ndũrĩ nĩ mũkoya kahũa mũtware rũraya. Mũrĩmi benefit rĩu rũcio tũgegacoka gũcaria common marketing strategies. Ito maraiga we need to get coffee nĩ tũgeka sasa macani tigai gũkũra nĩ tũkuoya mothe tũgũre twĩkĩre thito cia thirikari tũthiĩ auction Mombasa tũkendie mũthũngũ one less profit no mũrĩmi one makĩria waruta guo gĩthomo nĩ gĩa tũhũ nĩ mwatwĩrĩire thiĩ mwĩkĩre budget ya gĩthomo kũrĩa ona kabarĩrie ikare njogu na andũ marĩ maikare wega rĩu thirikari irenda gũthondeka nyũmba ndĩngĩhota gũtũhe nyũmba ĩkĩrai mbeca cia nyũmba thĩinĩ wa budget ovengi rehetwo license ĩheane 5% interest mortgage 20 years subsidy ĩyo yume gwĩ thirikari vengi ĩheo allowance ya gũtuĩka that expenditure is allowable for income tax purposes. That's not rocket science. Kila mũndũ ũraruta wĩra nĩ ekũhota kũgũra nyũmba rĩu thirikari ĩgũtũhe nyũmba 2000 twĩke atĩa nacio for Kenyans. Agenda ici nya nĩ ikũrĩkana nĩ igũtigĩrĩkana kĩ mahutĩtie haku marĩa yatuĩkire big four rĩ mahutĩtie ha matingĩhutia nĩ ngucanio ĩno ĩkuo nĩ ũbicadi ũyũ wĩkuo 900 billion was lost last year makĩtwĩra tũkĩrwo nĩ auditor niĩ ndiũĩ tũkĩrwo nĩ auditor general almost mangĩhinga mĩberethi ĩyo rĩ mbeca ici nĩ igateithia njabara cia rũciũ rĩu ũrĩa ũkorektaga taxes iria aragũtire mwaka ũyũ next year ndakona tondũ ambĩte akaingĩra mathandũkũ-inĩ ma bengi mahũria biacara agakua mbia andũ acio makehera biacara rũciũ matikarĩha taxes na nĩkĩo arĩ mũtino mũnene mũno na gũtirĩ mũmbunge ũraria gwĩkĩra mũthigari agatuĩka mũnene wa KRA sakiri ciake no kũnyita andũ agĩtwara igoti-inĩ. How do you criminalize tax collection? Mũndũ ũrĩa ũngĩthiĩ mbunge kwĩra Uhuru ũguo tũtigwĩtĩkĩra na nĩ twacenjia tũkũrehere ũcainĩ na waregwo tũcokerie tũhũre tũthandi nĩ atiga mbunge aya rĩu mũndũ ũrĩa wĩ thoko gatundu thĩinĩ ũhoro ũyũ waingĩra arĩrutaga thĩinĩ wa ciringi igana ciringi cigana ciringi ithatũ 3%. Yes. Orio kĩ mũndũ ũcio ciringi ithatũ ciathiĩ kũ
ciathiĩ kuna no urari hakanju A license. yes 15% ya license ya correct ARA. yes Presum. gutiri bururi ungi utaxite andu ta bururi uyu and it is done through represented leaders aya marakuga o muthenya aya urona mayurite awaciari ao Mombatha ao. This tax is universal. So the problem of this country, the problem ya Gikuyu ni mubunge. Partly na ithuĩ Ithuĩ gwĩtĩkĩra kũhũrithanio mĩtwe njũrie mũgĩkũyũ mũthĩ thirikari ĩyo mũrenda ya 22 ĩkĩgoka rĩ tũka benefit atĩa tondũ icũng'wa nĩona gĩtĩ kĩa minister gĩateithia ũ tiwe na mũka nĩguo to Kabogo nĩona gĩtĩ gĩateithia ũ tini na mũtumia akwa na ciana ndiramwira tuikare tubange uria generally tungiteithika ithuothe mukoiga ĩhĩ nĩ twambĩrĩria gũcokanĩrĩra tribes no aria mangi nĩ gũthiĩ gũtũteithia na gũthondeka kahũa. It is not the president, he will not do it. Twakĩrutire mbeca ciao cia Brookside agĩtũthondekere kahũa. Mbeca cia thirikari irutagĩrwo budget committee ĩyo ĩrũgamĩrĩirwo nĩ icũng'wa yes matithie bunge magathondeke ndika nĩ ndĩraria ũndũ ũraigwĩka ũndũ ũraigwĩka biũ na nĩkĩo ndĩrenda kĩrĩa kĩngĩ tũngĩaranĩria Njogũrĩ nĩkĩ ũkĩenda mũhiki githĩ ndũgũthiĩ kwao ũkĩtua mũndũ mwega ũkebanga wega ũgakeria wĩ mũhoreri ũyũ ũrenda mũhiki rĩ ndoke atwarĩrie wega magĩtwĩraga kĩrĩa maratũnengera karĩ ũrugwĩtia niĩ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩrenda acio mariganĩgĩte ndĩrethondekera ndirĩ ndĩratangatha ngarũgama kĩ ihinda nĩ rĩgakinya na hihi njage kũrũgama nĩ ũrona ta ũguo njikarĩte ta ndĩ na stress we katarĩ wĩra mũritũ mũno Njogu ndĩrenda kũrora SMS cigana ũna nĩgetha tũcoke kũrĩ Mheshimiwa Kabogo atũnengere kiugo gĩake kĩa mũthia na akĩarĩrie mũgĩkũyũ ũrĩa ũrathikĩrĩria kahinda-inĩ gaka. Wagacara wa Kabati aroiga ungumania nĩ ũroneka ũkĩhutia atongoria mũno gũkĩra andũ a kawaida na nĩ mawatho maitũ very weak harĩ kũrora integrity tũgĩthurana. Akorwo BBI ndĩnathondeka ati kwĩna wega gũgũtũra kũiyagwo nginya ma-counties-inĩ nĩguo Wagacara wa Kabati aroiga. Matthew Maina Mburu aroiga Mheshimiwa Kabogo araria matheri o kiumia andũ a Tangatanga nĩ makoragwo na propaganda ya kumenereria His Excellency President Uhuru. Tusimame na Uhuru imara. Thank you. Nĩ Matthew Maina Mburu uroiga ũguo. Wilson Maina kĩhonia kĩa bũrũri gĩtikuoneka kũrĩ atongoria nĩguo aroiga. Wilson Maina. Harrison Joseph Thuku wa Kahenya nĩ nyendete Mheshimiwa Kabogo mũno tondũ aragia ma Kabogo na rokage kaingĩ Kameme TV kwarĩria rũrĩrĩ. Kũgerera Facebook Samson Metho aroiga Mheshimiwa Kabogo ngatho makĩria nĩ nyendete ũgĩ waku, call a spade after all the circuses nĩguo aroiga Wanjiku huwa anaumia sana kwa ground. Samson Metho kama ugetare wa Tumaini Njogu ngeithĩria njamba ĩyo ya rũrĩrĩ hakwa he gakundi kanini na ye thirikari-inĩ na nĩko karageria kũgayũkania Gĩkũyũ na nĩo marakĩrĩria marakara kwĩ mũingĩ karageria kũgayũkania Ruto na Uhuru. Kama ugetare wa Tumaini. Charles Wanyoike Kimani, I love this guy. Mheshimiwa William Kabogo, your stand, my stand, our stand. Kabogo nĩ Charles Wanyoike wa Kimani woiga ũguo. Mũrage Ndung'u aroiga congratulations mwere biũ Uhuru Kenyatta na Ruto mekũfail me hamwe tũtiathuranire Ruto akĩinũka ona akĩarĩ o thirikari-inĩ. Nĩ Mũrage Ndung'u aroiga ũguo. Kev Kabogo nake aroiga William Kabogo, you've nailed it, lots of facts nĩguo aroiga. Thank you Kev Kabogo. Kũrĩa menyaru nĩ gũthũku Gĩkũyũ atongoria kwĩenda mũtũroretie kũ kũngĩhotekeka atĩa lita ĩmwe ya maĩ ĩna goro gũkĩra lita ĩmwe ya iria. Menyaru nĩ ũroria ũguo. DJ Mark Japiz nake arauga hau Kabogo aria ma ũrĩa kũrĩ Central Kenya no kũhũrana turahũrana wĩra wa mbire kũrũgama na kũrĩa kũngĩ nĩ wĩra ũrarutwo kaĩ tũtangĩnyitanĩra tũcire tũrĩ hamwe. Masamo Ngai Muhesh ona twathurana 2022 muthenya ũyũ ũngĩ magokĩra kwambia campaigns cia 2027 bũrũri nĩ ta kũrogwo. You see
andu acio tutiuma nao njogu nä gå thikä ria marathikä ria å rä a niä nawe tå ratereka tå ngä thiä na mbere na ndereti ä no rä tå mä rute haha tå tware thä ka tå tware nyä rä athuri mambirie gwä tana ti gwä tana gå thiä kå gayana kä rä a maraneirwo na gå tirå ndå wä ruo to cio njogu na niä ndigwä ciria å horo å cio nä wama. I want to believe it is not true atä athuri a kä ama matinaheo mbia nä cio marahå ranä ra no goigire. You know, it's very unfortunate. We take this debate to the next level. Tumi tware gicagi atumia aria me gicagi na athuri aria mekuo ri matindike mubunge mathi magathondeke sheria iria igutuhe one man one vote. No anyita magathondeke uhure wa iria ririo yagwo ni thirikari ri tutige maundu maingi renda gutwara Brooks renda gutwara kuria rio ni thirikari macani mo kahua gurai kuria arimi ni makana tima indo icio rora haiti hana goto akoro ni rwathi ruraya urore gikombe kia latte ona tiga ruraya at cafe haha guku gikombe kia latte ni ciringi 550 na ina iria kuota no muraheni yao no twathi kwaria andu agikuo matiagirwo ni kwa magicokanirira mwendaga twike atia ni itagikiria application njerwo kwe Wanjiru no gwikora ndirekorire kuo gutire mojaru waikirire Udiga family application aciarwo kuo. You are who you are, but we are Kenyans and we want to enjoy life like a middle economy. Igitweka middle economy ate ekoro abunge itwirwo ni gbo mararuta no me tugutinda tukiaria tugacoka kumahurira ruhi moga kuruma na hau muthenya wa mathiko tukenaga muno. Yes, tukoigiriria muno ekoigiriria etwarugame ni ithu tugagiriria tari ungithie central rutu arugame ekugiririo wega Raila oke arugame ekugiririo wega muroiga atia what are you saying ni twathie ku niki uraiga ndiriga ati rugamai twambe tuhure stop twathie ku niki turenda kuhanda tuhande oro riu niguo tukagetha na tuitiririe mai tuko pamoja. Yes, bas matige kuga ate munene wa bururi maundu maingi ucio ndangituteithie wiki korwo niwe twacagurage wiki angiokire barotini wiki matari na bunge matari na ki ndangithondeka thirikari wiki kiara kimwe gitiuraga da manyitane maturutire wira kana tomaguthe red card othe. Yes, na ni ngakorwo mwena wako matwara mucie othe. Yes, ona korwo gwoka kisignete gya gusainwo riu mathie riu ri ithuĩ Central Kenya twagio ni uko tukamainokia riu ni tondu matuonirie maundu mataratuteithia na wabibi president akamera kirai ndeka itwambe turute wira tugacoka kiharo muthenya uyu ungi na koiga wega ni mukumaigua hwaini na makoimera me munyaka they have a cool guy as a president. Gohora mweshimwe eka inde mwira andu aitu mureke bishop matwaranirie mureke twibange twambiririe kubanga magetha mau murenda 2022 ne tukamona twabanga riu hati undu kijogu tubange riu na nie twambirie gucira tuge atiriri Ruiru twina andu 100,000 mau kureo ya mubunge wa Ruiru athie bunge agaikia share 300 Duale agaikia share 40,000 tondu acio ni andu aria represented kura itikagio ni ngamira nduru wakora ngamira raini-ini na twambire tutware ndere tutige kuga tuhuthira ta thuraku ndeke tutwike thuraku riu cia gwaka ti kuhuthirwo na ndereti umitware the next level. We are going there. Riu mothe ndigo ikia kiuria ndaikia cigana ona ngaikia kiuria kia rucio na aria maratindikana na ni social media na irumi tiga irumi tu irumi aca turi athuri na ni gukora athuri angi matanie magiikia irumi tiga irumi akorwo ndurenda guthoma kiria nyandikite ri wathi kugira ki Facebook yakwa na wina yaku tutigane na nie giori mure ndirakia na kwari ura ndiraria to ndira kuruma ri ni uraturia ki turorania ki brother against brother kasa musani ucio niguo watumire karuto riu wethe na waku to ndenjari thina waku niki uria wiho nduteithie no nie kire kingenagia ni ati marumana na andu 200 urariria andu milioni 7. That is true. Na ngoigate ona wira rumana ri you have a right to speak no hegete utige kunuma tondu wa numa ri na ndina ciana ciaiguo kinuma ni mekurakara na ciana ciaku ciaiguo kirumana ri no ikarumana ni ta kuhurirwo thimu ria mundu ahuragirwo thimu ye mucii ukera mwana oya mwambie dadi hayuko
na nĩ wĩra wa mwana kũhenania nĩ mahĩtia rĩu nĩwanyita mwana ũcio ũngĩhota kũmũkania atĩ mahĩtia na nĩ ũramũnengera ũrĩa gũthiĩ gwĩka rĩu ũhoro wa mĩguno ũtige kũrehwo maũndũ maingĩ nĩoke aingĩre harĩa aneane karatathi kahũrwo mũhũri aingĩre gũkũ oke atwĩre maũndũ mau mangĩ maingĩ rĩrĩa mĩguno arendaga kũcũithia Uhuru ũrĩa Ruto harĩ ararĩ mũndũ mũru mũno nĩwanyita nĩkĩo agiririo gũikara gũkũ nĩ tondũ arĩ na mĩtugo ya mũndũ ũtarĩ wa gũkũ no rĩu tondũ nĩ magayũkanĩte harĩ andũ marenda kũmuoya rĩ rĩu mamũtuĩte ta mũraika ndaigua angĩ makiuga ĩhĩa Nairobi kai Ketuge oro mathaa maitũ nĩ mathira. Thank you mũno mũno and God bless you so much. Thank you brother. Asante. Na ndũkanoge nĩ ndĩrĩ gwĩtaga na ngagũkĩria kaingĩ. Ndĩkuo. Na ona ngagĩ gũkora nginya ona kũrĩ ũrĩ tũka ona video icio tũkarĩria nginya na tondũ mũrĩmi ona tũgĩkama rĩ nĩ tũkwaria. Asante. He ndeto ngwĩrire ĩkwario ũrĩa ĩhana na nĩ tũkũmĩaria ndoigire no tũkaria na mũgambo ũmwe mathanwa me kĩondo kĩmwe matiaga gũkomorania ana magathĩ menjaga nĩ kũhĩngĩcana basi wangĩcwakario kĩrĩa kĩoke nake atũtindĩke ugali